Ndiranyitwo ugeni na njira ya mathekania mwena wa Kirinyaga ni Simon Mbuthia. Asante sana. Maridadi. Bwana Kibe, asante sana kwa kuweza kututembelea hapa kwetu. Upenda wageni tena zaidi. Na Bwana Kibe, basi tunataka kukukaribisha kijiji cha Dhiva. Karibu, karibu, karibu tena zaidi. Aish. Uyu niwe tukwaraniria nake thiini wa tabarira ya wathe ti kwiremwo umuthi. Ona kenyitaga ugeni guku kwao na gikeno kingi uyu ena wathe ndari uhoti wa kuona. Wathe wakwa ni ngiciaro ndekorire nditekuona na kuma vau riu nirio ndacokire riu ona kumenya ndiragikiona nie riu nirio ndagicokire riu gicoka ngimenya riu ona nginya mabuku maria ithu tuthomaga matikoragwo kuo nona riu ona ndungicemania na mundu bara ndingimwona nona uria ndie ngorogo ri ninyonaga hanini no ti uguo mono nona koguo tariu no ngwire uria kirite nguo ya black agacoka agekira nguo ina mekarara ya white uguo nona no ngwire ni nguo ino ni ya rangi mona nona uguo riu no tungicemania nawe ndingimenya sura yaku nditaiguite thauti yaku. Wathe muno wa mwana ucio wakwa ri utikoragwo ha maitho-ini ukoragwo brain-ini riu nikio wahota kuona ati ta arona kanyamu kanini na rucio no acoke ariganirwo. Ona tari na uhoti wa kuona guku kwao mucii ndireyonera akirutira mawira make o ta mundu utari na wathe oro wothe. Kuhura nguo igathera shwa. Guthambia indo na nginya gutungata indo iria mareithagia guku. Uyu ni undu ugegagia andu a family yake. Simon ndamugeire ena wathe wa kuona na wathe ucio nyonaga twaumanire na hindi ndaturirio ndi muritu ndina nda ya mieri 8 ngigwa ndio nirio mwana ucio onekaga ta amakire tondu onekaga ta stroke ya mwena umwe yendaga kumunyita. Riu Simon nigetha tukinye kumenya ena wathe wa kuona ni guikara aikarire thi ihinda inene muno ategukuruma. Alafu riu kindu kingiaringithirio kana thauti yuke uria mwana aroraga na kuria thauti oyo ima Simon ni gukuraga ritho uguo akoya ritho na iguru tukiona handu hatirathie wega na niro twoire makinya tukiambiria guthie kwi ndagitari tukiambiririo dispensary tugitumwo Embu provincial tukiuma Embu provincial tugithie kinya Kikuyu tugitumwo Kenyatta ndagika ya muthia nirio ekirwo CT scan na ni ekirwo nginya refraction na agituika vision yake ikinyite 0.065 kuona gwake koguo ndiga site kanini muno ena ka vision kanini muno. Riu Simon twakimureririe uguo na mathina ndagitari agitwira riu mwana tocio no age gukauma hari ari atangioerwo ikinya riega. Koguo riu ndagitari ni atwirire tumuthondekere kindu gietagwo parallel bus. Riu twathondeka parallel bus iyo hau niho twarugamagia Simon agathiururuka anyitiriire agathiururuka nginya maguru make riu makihota gukorwo me strong undu kinyukia na Simon nginya guku mucii ni ekaga tumaundu tuingi muno ona ni athambagiria thaburia akanjira mamu koguo gicina riria itari kuo na riria ndikuo ni athambagiria thaburia akahera nguku irio gakikena ngona ona wathe ti kwiremwo. Simon Mbuthia ihinda riri arorete kuingira thukuru wa secondary
nĩ arahetũkire wega kĩgeranio gĩa KCPE. Koguo rĩu Simon twakĩng'ang'anire nginya nĩgetha akinyie mĩaka 10 ahote kũriba cukuru. No tuthiĩte ũguo twĩ mĩaka-inĩ 8 na 8 years ndagĩtarĩ nĩ etĩkire kũmũriba na agĩtũhe marũa tũgĩthiĩ School for the Bride. Na rĩu Simon akoretwo kũu School for the Bride for the last 13 good years. Kũmũtwara, kũmũgĩra, maũndũ mothe. Rĩu nĩ arekire KCPE, Ngai nĩ arakĩmũteithirie, nĩ aragĩire na 255, na rĩu nĩ mwĩte St. Lucy's High School for the visually impaired. Nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkirie kĩgeranio gĩakwa gĩa 8. Nona. No so far ũrĩa thukuru tuthomaga kĩndũ gĩtagwo touching braille. Ona arĩ mwanake wa ũkũrũ wa thĩ nĩ arathingata andũ mena wathe kwaga kwĩmena, no mahote kwĩĩkĩra maũndũ ma mwanya na mũno gũkũrana iheo iria marĩ nacio. Kila kitu mnaweza. Unajua sasa ukijiamini kwa roho yako unaweza. Si hata ukifanya kitu once unakufa roho mara moja once. Unafaa ukifanye tena na tena na tena. Wana youth mimi Kenya naweza taka tu kuambia msikufe moyo. Kama uko na talent, hiyo talent yeke maanani itakuja kukusaidia tu siku moja. Mwana wothe gikoragwo gĩkĩheo kuma kwĩ Ngai. Na you never know kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũhe kĩheo ta kĩu. Koguo ndiarĩ ingĩtĩkĩra gũkua ngoro. Ona nginya kũu cukuru ndĩmũtwaraga na shopping nginya AXS. Na kũngĩkinyĩrĩra gwĩ kĩndũ kĩrathira nĩ hũraga thimũ na niĩ nginya nĩ njĩraga mwarimũ tondũ kũu gwĩ ciana yenyewe aciari mokaga magate. Mũndũ arehe mwana na thabuni ũmwe, arehe mwana na tissue ĩmwe iria itangĩigana. No niĩ nĩ ndĩmeraga niĩ ndiathire kũ dump kũu. Mwana ũcio nĩ kĩheo gĩakwa na nĩ ngenagĩrĩra mũno. Na rĩu nginya Simon tondũ woguo akoretwo agĩũkĩra nginya kũu cukuru nĩ ama entertainaga mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũnjakaga na ngona mwana nĩ mwana. Arauga ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Ni future yakwa rĩ nĩ ngoragwo na talent ya gũtangatha ta DJ we ũiguaga afro. Niĩ tũngĩkorwo ndĩngĩgũtangathĩra onawe no wende. Ndangathaga wega mũno. Rĩu niĩ njugaga ona ndĩngĩrĩkia thukuru rĩ no thiĩ thomere DJ menye DJ ũguo. Nginya ũkaiguaga marauga atĩrĩrĩ DJ ũcio uma sawa. Rĩu kuma rĩu mũthenya ũmwe ndeka kamuvi kamwe tendo njikaga cinema ici cia movie. Ngaigua andũ marauga DJ ona tũngĩthiĩ nawe barabara thaa ici ũkaigua DJ agĩ ũkaigua makauga alright. Ngamenya atĩrĩrĩ talent yakwa rĩ no irakũra. Mwana ũyũ wakwa ena kĩoneki tondũ nake nĩ ekĩraga hinya mũno. Ta rĩu kũu cukuru etagwo mũtangasaji. Hĩndĩ ĩrĩa kũu arakoragwo kũu cukuru kũngĩkorwo kũrĩ ageni maroka officially niwe na kĩmwana kĩngĩ mambaga magetwo nĩ system kuu. Makero kuna wageni wanakuja kusudi na hii mwende mjue vile mta entertain. Akamathomera mohoro rĩu atĩ agetua we studio ni mohoro arathoma na kamwana kĩ ũcio ũngĩ atĩ niwe reporter ena kuja na magatangatha mũno. Ona ana meet na mũndũ ta Kĩraitũ Mũrũngi ana thikũ cukuru kwao makamũtangathĩra mohoro agakena mũno kamatwara mĩkawa arĩa mĩnene makarĩe. Na rĩu nĩ akoragwo na kaũndũ kau ka DJ. Mwana ũcio actually ona nĩ nyonaga ena future nene mũno tondũ we kĩndũ kĩa mbere we mwene nĩ aĩtĩkĩrire ndarire kwĩgata mwana wĩna wathe na akĩĩtĩkĩra na agĩthiĩ na mbere na harĩa akinyire thaa ici kĩheo gĩa kĩrĩa arutũrũrĩte thĩinĩ wake tukĩra ũkĩ embrace mũno tondũ maũndũ marĩa ekaga for example tarĩu nĩ nyonete mũno nĩ aragire ku DJ kana ku commentate movie na movie ya gwĩthondekera aka take different characters akamathondeka magatuĩka cast yake na akamihe a movie and a title na akami commentate to the end. Na kwa mũndũ ena creativity njega mũno ona ukorwo thĩna wake hasa twa maitho-inĩ nginya thĩinĩ kwa brain yake is a problem. No we nĩ akoretwo akĩ-embrace ũhoro ũcio na tũkamũnyitĩrĩra ta family. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo tondũ takorwo wathe nĩ kwĩremwo Simon ona nginya kĩoro akandangĩtwaraga. No rĩu Simon nginya kĩoro nĩoĩ gũthiĩ na aite maĩ
na nginya brush ĩ hau a brush kĩoro. Simon we wĩhũragĩra iratũ ciake rangi, na wĩthambagĩria nguo ciake, na nginya kũu cukuru nginya system kuu amũhĩtũkĩtie nĩ gũkorwo ever smart. Eni wathe ti kwĩremo tondũ wa rĩrĩ no kore mũndũ ena wathe nĩ arerutĩra tũmawĩra nona na rĩngĩ njugaga wathe ti kwĩremo tondũ wa rĩrĩ no kore mũndũ ndarĩ magũrũ no nĩ arerutĩra mawĩra nona agakorwo rĩu mwenyewe nĩ ĩtĩkĩrĩte na ũrĩa areka. Wathe ti kwĩremo. Right. Asante sana maridadi. Puzi tena kabisha. Ndugu brother, wapenzi watazamaji na wasikilizaji, basi tuchomoke kwa moja mpaka upande wa movie yetu. Basi hapo ndipo tutaweza kukutana na jamaa wetu kwa jina la Simon Kibe. Na wewe Simon Kibe, basi wewe ukiwa ni mseki yangu. Na utaweza pia kukutana na Sami. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, utaweza kukutana pia na The Dreamer. Na ukicheza na huyu The Dreamer hata kudreamia. Na title la sinema ikiwa ni Shukrani. Jetago Simon Kibe.